ucio niguo wira wa thirikari naguo tuma tuguthie na mbere tukiagiria andu aitu tukwenda thirikari na wigiriki utwarithia bũrũri itu na mbere na kiama kia Jubilee no kio kingĩhota guthondeka the next vision. Ihinda-inĩ riu ni maugite ni meharĩirie kunyitanĩra na atongoria angĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩguo kũrũnga ũtongoria wa bũrũri. Nĩ tunyitanĩire na ciama iria ingĩ cirĩ ho thĩinĩ na tukauga nĩ harĩ na wendo na bata wa andũ manyitanĩra na kũrĩa igũrũ mone kana no matuhe one presidential candidate. Ithuĩ tumanete Matiang'i ona twathikiria gũkũ kũngĩ no tũraigua nĩ arakĩendekana ti kuga atĩ nĩ tũtuĩte cira no ikorwo Kenyans nĩguo marakiuga ona warĩa marathiĩ gũtua nĩ marathikĩrĩrio Kenyans marauga no tũtirĩ handũ tũranĩtwo na ciama iria ingĩ ona hatirĩ handũ twĩna mbara na mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ uri kiama-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Twĩharĩirie kũnyitĩrĩra kiama kĩa Jubilee, nĩ twĩharĩirie gũtwarana nao, gũthondeka manifesto nao, na nĩ twĩharĩirie na gwĩkĩra campaign our 6th president Dr. Fred Matiang'i. Na wakeri nĩ ngwenda gwĩta atongoria arĩa othe ayuthi arĩa othe marenda kũingĩra ũtongoria-inĩ marore manifesto ĩrĩa koretwo ho na kiama kĩa Jubilee kuma rĩrĩa moire wathani na manifesto ĩrĩa tũgũthondeka going forward nigetha mahote gwĩthurĩra kiama kĩrĩa kĩngĩ ma consider thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Nacio mbara cia mũciĩ mwena wa Naivasha na Nakuru nĩ ciĩrĩkanĩte kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene arĩa mahutĩtio mũno arĩa atumia hamwe na ciana. Kũringana na ikundi cia gũteteria ihoto cia mũingĩ, ciana cia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 8 na 16 nĩ cihutĩtio makĩria nĩ mbara ici mũno matũũra-inĩ ma kĩhoto, karagita hamwe na maĩ mahiũ. Wambui wa Njũgũna nĩwe na riboti ĩno makĩria. Mbara cia kĩmũciĩ, wagarari wa ihoto cia ũmũndũ o hamwe na ciana kũhahamwo nĩ thĩna ũgwetetwo kũgũmĩra matũũra ma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Kũringana na John Kinuthia ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ nĩ atĩ riboti itanyihĩire 3 ciĩgĩmaine na kũhahamwo gwa ciana kana mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciandĩkithagio oro kiumia. Unapata kuna hizi traditions, unapata ni mila na tamaduni zinafanya tunakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu unapata kuna vitu ambavyo wameamini ambazo pia zinahinda hata wamama na wasichana kuzungumza. They cannot voice out. Kila wiki hatukosagi kupata cases 2 ama 3 ambazo pengine zimeripotiwa na kuna zingine pia huanga sometimes haziripotiwe kwa sababu zingine kama imefanyika na huko mashinani sana, before kitambo wafike kwa hospitali ama wakuje mpaka huku inakuwa pengine ni distance. Thĩna ũyũ wĩrĩkanĩte kuohereria matũũra-inĩ ma maĩ mahiũ, karagita, Kinamba hamwe na kĩhoto, mũingĩ mwena ũyũ ũkĩenda thirikari gũkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ andũ arĩa maratabania ciĩko ici. Ni mambo na defilement ambazo ni dhuluma ambao ni mbaya sana kwa watoto, ni miaka kutoka miaka 8 kufika mpaka miaka 16-17. Thirikari hamwe na honge ngũrani nĩ ciũrĩtio gũkinyanĩria mathomo kũrĩ mũingĩ marĩa mekũmateithĩrĩria gũkũrana ihoto ciao na oho gũtaũkwo makinya marĩa mabataire gũkinyũkia ma kĩwatho rĩrĩa ihoto ciao ciagararwo. Hawajui kwamba mwanamke pia ni binadamu tu kama wewe mwanamme. Mwanamke pia ako na haki kama wewe tu mwanamme. So unapata wanatritiwa kama watu wenye hawana haki, wanatumiwa kama tools or objects hapa hivi nyumbani. So we need sensitization from na pia sensitization ni jukumu yetu sisi wote. The grassroots members of the working group, they would prefer not to report the case, and that makes us not be able to give just numbers of the affected population in terms of SGBV. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Atumia arĩa manyamaragio nĩ arũme nĩ ongererekeire na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩkana gatagatĩ ka atumia 3 ũmwe akoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyamario, anyitĩte mĩrũ makĩhoya mbara ĩno ĩkorwo ĩkĩhĩtanwo nayo nĩgetha atumia makorwo makĩgitĩrwo. Kũrũmĩrĩra wongerereku ũyũ, kliniki ya gũthaitĩra arĩa manyamario nĩ ĩrugũrĩtie thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University Teaching and Referral ĩgĩtanywo kũhe magana ma atumia kĩende gĩa kũrĩrĩra.
So Tumaini Clinic is a one-stop shop where a survivor walks in, is treated for free. If it's within 72 hours of presentation to hospital, they are given post-exposure prophylaxis for HIV. They are given emergency contraceptives of unwanted pregnancy. Wound treatment and dressing is also done. Antibiotics are given for sexually transmitted infections. Most importantly, the clinic has been designed to uphold the dignity, the privacy, and rights of every survivor who walks through its doors. This initiative also reflects our broader commitment as KUTRH to integrate specialized services within our health system, ensuring that survivors do not face fragmented or delayed care. Responding to SGBV requires more than medical treatment. It requires understanding the profound psychological wounds survivors carry. Sexual and gender-based violence remains a major public health and social concern in Kenya. According to national surveys, about 1 in every 3 women experience physical or sexual violence in her lifetime. We are going to work with you. We are going to offer you the necessary support so that at least we can have a better society, and a society where we live without or with minimal cases of SGBV. Nake mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩ orĩtie kanitha gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na atongoria akinyanĩru. Akĩrĩ kanitha-inĩ wa Katoleki wa Kĩmbĩmbĩ Mwea Maingĩ nĩ okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro arĩgĩte makoretwo makĩhũra o ũteti wa irumi handũ ha kwenderia Kenya cioneki ciao. Tafuta Brufen. Leo watafute Brufen. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere gwakĩria bũrũri-inĩ, mwena wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩmbĩmbĩ Mwea, mũmbunge Mĩrĩ Maingĩ nĩ orĩtie kanitha gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra bũrũri ũratongorio nĩ atongoria marĩ na ũigĩrĩki na maratungatĩra mũingĩ na njĩra njega. Nĩkĩ tũthuraga atongoria nĩketha mathiĩ magatũrutĩre wĩra kana nĩketha matũtũmĩkĩre as in matuĩke servants maitũ o ũrĩa Kristo arĩ ndungata ya kĩrĩa ya bũrũri ya the world. Sendio nikio tuthuraga atongoria njuge atiriri ithuĩ tutana kanitha tona we have a duty ya gukorwo tugicontribute utongoria-inĩ niketha tukave thirikari atongoria mega. Maingĩ akĩorota mwena wa mũng'ethanĩro augĩte matikoretwo makĩendia cioneki ciao kũrĩ ya Kenya ĩrĩ na irumi makoretwo magĩtũngia arĩa marĩ thirikari-inĩ. Ndĩmũcanũri ũrĩa kũbuana nĩ mũrenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩnjiguĩte andũ marauga SHA ĩtĩraruta wĩra, arĩa angĩ makauga gũtĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Na we ũta mũkristo ũrerwo atĩ gũtĩ wĩra thirikari ĩraruta, barabara rami bau bakuja. Ũguo no wega ũretĩkia nĩkĩ? Ũkĩigua ũrerwo SHA ĩtĩraruta wĩra na your neighbor ararĩthĩirwo nĩ SHA ira. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge agĩtambũrũkia marĩa akinyanĩirie mwena wa Mwea kuma kũrĩ mabarabara nginya gĩthomo, gũkũ akĩgathĩria President William Ruto kuma na tabarĩra iria irathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ inyuĩ mwambĩire wĩra rĩ na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno rĩ, kĩthĩbatĩbata ndĩmwĩra nĩ atĩa njĩkĩte.